ikorwo igicokia guoko koguo ndiratetera ikinya riria rirekirwo ria kwamura no mundu ni entitled gukorwo akigeria munyaka wake riria upori uyu wihane atiriri hari na handu muturia rongoreirie na ngimena thina nyumbu nyingi ni ikuhagirwo ndikanero ni munyaki arie nake na uru muno no horo ucio ni agukirira tondu nake ni arona ni ya process ni tebega miru akona tare uyu kiuma na ku ucoke utere mundu gwitwo muturiri ndananjia neno ya gutwika ngema king arambite kwanjia ni Mount Kenya East abite kwanjiriria na Mount Kenya East abite kumacokereria acio acokeri wacokereria acio ru niguo turoni riu ningi ni onga riu nginya gikuyu-ini riu ni tondu aria riu no tuge ni miru na Embu na Tharaka na Mbere uguo riu aracokereria riu aroka aingira riu gikuyu-ini na riu haha niho ararehire thina tondu riu aria mare position nigira guku ri Mwangi wa Iria ni ronire fracas iria ararehire ku ni raiguire Moses Kuria ni aranegenaga ni raiguire mundu gwitwo Peter Munya ni aranegenire na ndina ma ona governor Kabogo na Peter Kenneth na Mathakarua na Waiguru Kenya jina no wana iku tondu wothe ni marongoreirie gaturwa kau so sikinyia hau tukumenya maundu oria thiku ciguthianga maundu maya ni mekuguranirio wega he mundu nanjiraga ungigakora nguru metha-ini wetiga nayo umenye mundu migireire tige nayo na thigari cirari nyingi gukira athuri umenye no handu na tugitithia uririkane twahingura Freebid haha ni haria tukwiraga thoko-ini ino ya we no wikie message maita maingi ungihota wambite na kiugo kameme uge ni nduthi ino urero ogore nduthi muthemba wa TVS HLX 150 urero uge thogora uria ukwenda kumigura thogora waku wa thina wa mwanya na no gwete maita o maingi utorongihota tondu ndurari oro na ki message ugutuma kuri 40452 40452 ni free ino niyo twitaga Freebid ukagweta na no gwete maita maingi view na uririkana katika undu yothe kahinguritwo igikinya thaa ithatu tukorwo ningi ni twacingimania murango ucio ni twohinga reke tugutigane na macio tuthie mwaho-ini wa nywendi tondu thutha wa hotani wa Juja na hindi yo munikuririkana last week wagite wina gikeno kia mwanya ona riu ngiri okuo gitikirania okose uri rathi uri agirire no riu ni ndiracokire ningikuona kagukugia na ngucanio kidogo of course ndiramenya Kuria ni aracokire kweheria muhuraniri wake kuria Kiamba na aratiga Raymond uru muno I must add tondu uthomete Facebook ine ndia mbere ukerwo atia kanende na weheria riu nona riu nwagituo na ndacoka nda kumonia mena DP no kire ndia ta focus na kio ni njokanire ino ya miario irariho ya Rigathi mheshimiwa na mheshimiwa Kuria gwikaga atiri Kuria kwanja no nyambe njogerere njuge giki giatuma na no heria muhuraniri wake na ta mundu wathinikiririo tondu ona message yake ni kwego reading between the lines ona igire dio no dio ni ndonira ite ko yes na eno enge acokire kuga ona kurinagirwo twererio candidate akiuga ni wega ne taga jamba ya rurire akoretwo akiuga ati murwatia ni akoretwo akiuga ati ndumwitaga niguo ke maundu mangi akiari agiore kumwita umwite oke maundu mangi akiari no ningi tukiuge atiriri siasa ti cathedral ni kuri andu maigaga u twiga witikio ni umwe ni kugia na differences tondu uteti ni uri dynamics mheshimiwa Micũki igaga uika ugico ni taini ndungihota kunyita taini ugu thirikari iri gikaga ati na ni gukorwo na interest nyingi tondu ringi Kuria na interest cia kiuteti na nironire ni arokire wega kuria Juja na akiuma na no hotani muingi na ngwĩciria ndendete kũrora ũguo athiĩte kĩrĩa no ona acinda kũrĩa nĩ aigire ũũ nĩ candidate witũ wa Hasra koguo no kuona na Pep nĩ amenyire Hasra kana kĩama movement ya Hasra nĩ amũteithĩrĩrie mũno kũrĩa Juja na gũkĩrĩkanĩrwo na kuguo kũmoka Kĩamba magĩkorwo na mũsimamo ũmwe nĩguo matikagae kura nyingĩ koguo rĩ na nĩ njũĩ nĩ makĩiguithania na megũcoka makĩaria ũndũ ũmwe na handũ he ũteti na ona to Hasra timu ĩna thĩna ona kũrĩa kũngĩ na kũrĩ ona thĩna nĩ ũkũigua mwena wakire weke tu ona tiga kieleweke ona kinya ODM aruna itu thiini wa handisi nguri ona thina nionire ta mheshimiwa Raila ambie kuthuka Githumo kwamba ukiria niguo munene agiuka iguothe ukorwo ukirite uguo tugakwa na tunege turaimaga ukaigua tiende ni aria hau oreko ni aria hau gugu gutiaga gugu siasa-ini tondu inyuothe mutingikwo mugicirio undu umwe niyo itagwo kiria mature politics ati ni ukorwo ati we gatonyira no na ni ndirona u
no nĩ mũrĩcoka mũiguithanie na nĩkĩo nĩwonere kwagĩire na candidate ũmwe Njũgũna no gwĩkorwo akĩrũjũkia federal kũrĩa nĩguo macindane na mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere wĩtagwo Karĩri nĩ tũkuona gũgũthiĩ na mbere kũu Kĩamba koguo siasa icio cikuo Tanga cikũndũ guothe na nĩkĩo ũrona kinya ona ODM ũrĩa Raila akiuga ateithĩrĩrio gũcokia Njoho tondũ nĩ ũrona onao marĩ ona kotiganu citikĩagaga no kĩrĩa kĩna bata nĩ andũ kũheo space ya kwĩyarĩria na mwena witũ wa Cera kĩrĩa ũkoragwo wĩ mwega ona wakorwo wĩna maoni matiganĩte ndũingatagwo tarĩu na ũngĩikia kura mwena ũrĩa ũtegwĩkaga atĩ no embrace agwo no ũgakorwo ũrĩ o mũciĩ ũtiana kũndũ kũngĩ andũ makoretwo makĩgũthwo ũtende nĩ ũrona ndũĩ mũtũraga mwaho wanyu kĩama kĩna mĩeri anga igana ũna no nĩ kĩrĩ rĩrĩ gĩthiĩ mĩaka igana nĩ kĩrĩ rĩrĩ ũtwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩ independence ya mũndũ kwĩyaria tarĩu rĩ moigaga atĩ ũrĩa tondũ nĩ ikia mũikio ngemu andũ mũno tarĩu moigĩte to Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ ikia kura mwena ũrĩa atĩ mwecirie tiguo witũ rĩ nĩ akũingatwo rĩu nĩwe wĩkũrĩa thĩinĩ biũ tondũ nĩ kĩama kĩa independent no ũguo nĩguo twenda bũrũri atĩ gatonye wĩigua ona Kĩmani wa Ngũnjiri na Susan Kĩhĩka no democracy icio akĩrĩ ciana ikuru gatonye nĩ wega ũguo mheshimiwa Eddie arauga no wega tũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Tanga gĩcigo kĩa Mount Kenya tũngĩtua kuga mũndũ ũrĩa wĩna strength not financially no ũrĩa wĩna strength gĩsiasa nĩ mũndũ ũretwo Moses Kuria na Moses Kuria ena strength nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe ena mu MCA wa Gaturi ta mũndũ kĩũmbe ta rĩu kĩama kĩna MCA wa Gaturi na rĩu kĩna mũmbunge wa Juja ũretwo Koimbũri George Koimbũri rĩu koguo mũndũ ũcio ona tiga nĩ mabicano atangĩenda ko nĩ arenda gũthiĩ na remote nĩ harĩa aronire ndekwenda kũbicana na mũnene wake in court tondũ wa maũndũ matiganĩte no we ta mũndũ kĩũmbe ena strength nene mũno no menye UDA maita mothe rũgamĩtie andũ nĩ gwĩte atĩ nĩ rũgwĩte rĩrĩa ingĩria mũmbunge kana senator yes tũgũthiĩ tũkorora hau kuria kĩama gĩake aragerire rĩa mbere na araingĩria no hacĩra ti mũmenyagio harĩ ũna hinya waku mahacĩra hatirĩ na thĩna niĩ point yakwa nĩ ĩno na ndirĩ na thĩna na kĩama kĩa UDA mũthenya wa ũmũthĩ kana niĩ kĩrĩa ndĩra address nĩ Tanga mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩramĩ address na njĩra ĩno ũngĩtua kuga thĩinĩ wa Mount Kenya kũrĩ andũ arĩa matanyĩte nĩ magakorwo na uge mũnene muona munini wa mũtongoria wa bũrũri ayũkia gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri nĩ tondũ nĩo makoretwo makĩaria thĩinĩ wa Tanga no ahe mũndũ waragia na matĩna no nake rĩu ara communicate politically do you have numbers rĩu tiga gwaku okorwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa tiga gwaku Gĩkũyũ rĩ nĩ kũngĩ ũngĩtuonio ũngĩtũgĩrĩra kura tiga gwaku Mathĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũkũngĩ tiga gwaku Ndĩndĩ Nyoro kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ kana mũndũ gwĩtwo acio angĩ othe ona ũngĩthiĩ gwa Kĩmani kũrĩa Bahati no ũtũrehere kura ingĩ rĩu Kuria nĩ onanĩtie atĩrĩrĩ no ime constituency yake ya Gatũndũ South na ingĩre Juja na neane na ongerere kura thĩinĩ wa gĩkabũ kĩrĩa kuonania atĩ agatonye atĩ thĩinĩ wa Tanga Kuria nĩ aingĩra level ĩngĩ mũtirĩ rigi ĩmwe na arĩa angĩ mũrathaka nao we no waingĩra level ĩngĩ ya gũthaka na no ũikare metha igũrũ ĩmwe tangĩikarwo nĩ arĩa angĩ wa mbere wĩna kĩama na wa kerĩ wĩna numbers outside Gatũndũ South koguo ũcio nĩ mũndũ wĩna muscles politically na angĩkorwo na muscles politically rĩ o ũguo kwĩna andũ aingĩ marenda iturwa itiganĩte rĩ na andũ aya Tanga no marenda gũkorwo na uge thĩinĩ wa UDA kana thĩinĩ wa kambe ya DP meaning no mwaka gũgakoragwo o toguo raigua mheshimiwa Eddie akiuga no mwaka ciana cigakoragwo nĩ irarũa tondũ rĩu nĩ nenehire gũgũkĩra nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kuga we no ũraugaga hau kabere no rĩu nĩ niĩ ndĩrauga tondũ ndĩna numbers koguo Kuria ena upper hand thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo kambe ya nĩ gũcoka kũrĩ nĩongerere hau njuge ona thengia gũkorwo atĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Kuria na ti marebe tũramũhũrĩra nĩ ũrĩa kũrĩ na twanalaizaga ciaca ũrĩa cirĩ thengia gũkorwo nĩ wa Gatũndũ South na kaunti ya Kiambu anjirie na kaunti ya Murang'a na akĩndeithia gĩtĩ kĩu kĩa MCA koguo nĩ akĩranĩtie gũkũ guothe nĩ ũkũrikana nĩ arĩ na Ikuru hĩndĩ ĩno kwarĩ haro ya London Ward
na candidate wa PEP perform wega muno after wa UDA na wa Jubilee na koguo ni mundu umite nja wa comfort zone yake na kaingira thiini wa siasa ageka uria ndeciragia ni na meciria makwa mundu ta Peter Kenneth na kiama kiria giake kia KNC agirwo ni gukorwa gika kahinda-ini gaka mundu ta Martha Karua na kiama giake kia NARC Kenya uguo ni gwagirwo ni gukorwa gika to kutwira wi party leader umiraja urugamie candidates uria Mwangi Kiunjuri akilaunch kiama gia TSP tweciragia agwika agicoka akioya kiama agigicokia muhuko uria ndeciragia mundu ta Peter Munya na kiama gia PNU ukienda supremacy yo ri urarega kurugamia candidates niki wambe uheo kirathimo ni aikari kana aikia kura a Mount Kenya ru nituonete Moses Kuria akiehera nja wa comfort zone yake agathondeka kiama giake ni kurikana nginya ni twaragia nginya tukiaria uhoro wa negotiations iria cirekwo tukimera atongoria yothe ya Mount Kenya ri nima ni murathi mugafuata deputy president na mukimufuata ri mwathi mwamukora nyumba-ini yake niko murenda ku negotiatera kai mutangi uyo kiama giki kingi kia TSP kana gia PEP tondu nikio gikiumirite na gikanjia kurugamia ndui mugi atiriri ithui ni tuguthie kuria taru for example ta ku Juja mukampeinire candidate ucio urari ku wa PEP muhote ku deliver mucokeru muthiru muikarie the deputy president mwena uyu ungi oka na Murkomen na Cheruyot na Sang na ria ngime mwena umwe na Mandago na inyumuke mwena uyu ungi mugi atiriri na ithu twita andu a Mount Kenya ri twithini wa kiama gia PEP ri na ithu ici nicio negotiation iria turenda twariririe na rikorwo uguo niguo mareka nitungira understand ati turi arugamirire na twina mucie witu ati andu kana maguthie Jubilee iria party leader wao no aguko mwena uyu witu wa Mount Kenya kana maguthie PEP nitukumenya ici ni haro cia mucie nikio ronire nginya kuria Juja makiyukia mundu gwitwo Koimburi na njira ya huthu uguo ni ronire ni kurikana nginya ndaugite uria Jubilee idiraga na UDA na ni ukwirorera hitano giki kiamba constituency Jubilee deal na UDA na hota ku deal nayo na PEP uguo dealaga na aria yukaga na nyori kugutha kuraga no hindi no ya PEP ni raremiro ni ku deal na Moses Kuria tondu ukumuhura mukuhutia tu mundu ucio mwathi mwahutia Koimburi igatuika sympathy mwathi mwahutia no riu deal na udari ni onekaga riu ici ni siasa cia bururi ni siasa cikirite gicigo gia Kiambu kana kia Mount Kenya na ni national politics at play na ni uri ingihota ingiuria ni wabere haha nginya mundu gwitwo Moses Kuria areheririe candidate ungironire toguo wakorwo wagweta ungirarorire nginya akiaria mierio iria arariri araigire ndeko uguo wabere tondu ndithini wa Hustler Nation na ni supportaga deputy president na ndimuhete gitio na ni rajitire na turikara thi no ona muno makiria ni tondu wa Kimani wa Icung'wa na Rigathi wa Gachagua ndi tukimakenie tondu niguo marakienda gugitiga makimuhotomie tondu marona ta njata yake terabatira ucoke uririkane ta kundu ta kuria Kiamba UDA ni ku nominate candidate wao o kiambiriria candidate yo riona ni kumirite gugatuika ona ni brother in law ya Rigathi wa Gachagua you see so no supremacy battles ciroka thini wa kiama kia UDA na thini wa Hustler na koguo kahinda-ini gaka kiria twagirwo ni gukorwo tukirora ri ni turore maundu ona ndakera muno tondu mwecibu endiona ni gakariri njaba ni murata wake ni jikorwo ri mondeuma ari agihita itariro ni angiakira ni angiamenya ici cia mucireke cia beciru yaginya ya muhiriga ni ngaingirira but ici cia mucie ni turore candidate uria mwega candidate uria ukihota gututeithia no ukihota gutututhika ni ngirenda gukorektiga mutonya na gikamari riria George Kaimburi atangathirwo ni acinda kuria igire ni Hustler team na no to ria riri mubira uhuragwo taru Messi agituika ni ngiria mbao ni we waingiria no ni haima na effort ya andu aya angi othe gugu hotani wa PEP tondu gukiama kia UDA ina Hustler team ina UDA ina TP kia Kiunjuri na kia Kuria Service Party ona no muri na kia Omingo Magara na kia ona PDP ya Omingo Magara gugu haha ure hathakirwo ri Kuria no wascoire thuru kiama giake no ti kuga atiriri ni Hustler team ya na ruo score mwamwe na tiga guscore na niwe first 11 no menya atiriri akikareja waiga atiriri score ri ora wikiragia penalty score o kali twamita Hustler team muramwira uria uthi no agate na matete maingi ono menya kabuchai ni maro waiga atiriri magwa kinyia hapo machako cia sema ni ahetwo team ri Hustler team ni ahetwo hinya ni Hustler team kugo ti kuga atiriri ati taru guria Kuria cinda ri tikuga ati Hustler ni tete no kiama gitu
na nikio ndiga atiriri na nikio kuragire consultation atiriri handu ha tukorwo turi aingi tugakorwo tukahotwo ri ha ni negotiation gatonye ungikorwo wina mweke mwega no ungiguthari no mwikirie mubira na niguo striker mwega kaga angikorwo we ni ukabitwo muno ikirie ungi na niguo ta ujuja hathire ukionekana unda yoka na kiriani no uria no aheo pass ingirie kuguo ri no timu itu na ndigithiete uru na nikio rona mubira ugithaka gatonye nyongerere handu-ini ha timu yao hanini tu ndo ndikire omwiroreri wa timu ndire muthaki ndirathaka ndi mwiroreri ona ndirakochi no undu uria wi hori ithui ta mashabiki aria turirorera uria mubira ucio urathie na mbere no tugie atiriri Gatonye kiama gia Pep gitingirite thiini wa uta gutira ngirimiti ki hasra timu ini ona ni hasra kiama kianyu kiria kinene ni hasra timu it is an idea no kiama kia uda ni undu umwe na kiama gia Pep iyo uria kiandikithitio niguo kiandikithitio ni kiama na kiama no itiri iranyitana au ni wega kuga uguo tari uda ndiri na mubunge no Pep na mubunge ona ungithii kwa registrar wa ciama no thi kwa ABC kiria kina mubunge ni kiama gia kuria kiretwo Pep ona uda ndingigata koimuri koguo uria turauga ni atiriri tutiraregana ati ni Hustler Nation no kuria ta mwene kiama gia Pep ena upper hand gukira mundu ugwitwo Rigathi Gachagua na nikio urona kwina haro once dio always a dio to ni arenda kuhana icio ni na cia ithio mwana no mwaka ikorwo na haro no mwaka witikiria atiriri kuria ena upper hand thiini wa negotiation tondu ndungimwita uguo atiuka riu ena kindu gia kunyita guka gukuonia atiriri na no mumenya atiriri Gatonye mumenya atiriri ino ni by election ithu focus itu ni tugetubanga 2022 no riu ino ri gukorwo ati ni raugo iri ona fata by election ina fata tondu here undu turagisenti no kira kina fata ithu focus itu ni 2022 na nikironire ona horo wakire ni urarugamirio ni kwari horo wa impeachment ya Matiang'i na ki kuroneka riu kauti kaundu gabata tondu ria wi haria mbere iwa 2022 no iyo ni strategy iho na kiama kia kuria na kiama kia Omiko na kiama kia Kiunjuri ni gioka ta ona andu aria kimaga Kenya haria twakinyire gutire kiama gigacinda gigika ni turienda coalition kuguo ni cithondeketwo koguo ti thondeke ni iguthondekwo ni ciguyuka na koguo kuria utanathie na mbere koguo kuria ni agakorwo na uge to ni agakorwo na kiama coalition thank you na nikio ndi tutumana mutie ko negotiate mwethe-ini maundu ni maturi ukuraihu na githurano ya maundu maingi meguka no tuguthi na mbere eketutithie thank you ino ni brother ya Kameme asante sana ndio ndo SMS ne dona aige muno magitwandikira ta mundu witagwo kamando wa Kariuki ariko ya no ita go CBS kamando wa Kariuki ariko le mona kagondo ine kadara na ndo wagenge na mana twandikira ndomereri no tutanathire tareke gote kaundu kamwe ne ko gwetete gucanio ni maciiko na ni maciiko cia maine nyingi ciothe no kiria kirangania na Raila Odinga maigua president ni arathie kuria mwena wa Kisumu arambire arathie kuhoria mwaki nigetha makoro makeria na mugambo umwe umuthi mena mucemanio wa MPs ni asemanite na MCs akisumu umuthi mena mucemanio wa MPs guku Nairobi na no maracemanio niki nigetha marie mutu umwe mugambo umwe president agiuka akore andu mamba kuiga nyumba yao inonda makororo makiaria ati oya rugama kiria rera president na kiria mararia nikimwe na kio nikio turaga gikuyu na no nikio turaga guku gwitu na customer thie kuria ino makinegotiate deputy president mararirie na mugambo umwe regi yake amakiro maraiga ni maguthondeka regi andu ta Aisha Juma gukorwo me ODM na aria angi me Jubilee na aria angi me ciama iria ingi mararia na mugambo umwe riu ona kiuria giakwa kinene ni riri tondu ni ndronire andu makiuria ati tondu Raila Odinga ni tuonete agitwara president kuria Githumo ri we president agiwa ni gucokia guoko aiga ni aguthiururukia Raila Odinga guko central ri
ithuĩ no tũhote gũkorwo tũkĩaria hihi na mũgambo ũmwe kana tũkĩonania na njĩra ĩmwe ũrũmwe witũ tondũ rĩu o mũndũ aragucia na kĩ o mũndũ aragucia na mwena wake no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno karĩa gakagirie tũhote gwĩka negotiations ciĩkĩene tũgĩthiĩ na mbere tondũ we ũkĩario ũyũ ũngĩ arario na gatonye kiu nikio gikeno either kia Raila Odinga kana mundu witagwo William Ruto tondu mugaikara munyaganite uguo mwe ahweri ni magakorwo makinegotiate na miena iri no ku negotiate na mugikuyu ta mugikuyu kana tita ku negotiate ta block ya Mount Kenya mugakorwo mugayanite maita meri na hindi ciothe tuga kiu nikio kiraga na kiagaga niki ni tondu we are still divided na tutirenda kwaria na mugambo umwe ni twirute na tindu tu Nonendo aria angi ona mena ngucanio tondu no ngucanio cia kwa ODM ine ara na orengo na icio ciothe ni mamba kuga atiriri to hindi no mutongoria roka ri no tumuhe mathina maitu twi hamwe no ngiro miake wetatu ya hali cikiri wona ucio anyasa ni uteithikite ona project ile cia thina ngani project mugwanja cia thikurunju koguo no tuge muno miake wetatu ni more strategic hadi cikini gikite ate na no wega uguo raiga tuthome na turore tutigakorwo tukirwa interest citu atongoria toko indi andu maroraga nda ciao makariganirwo the bigger picture na andu mamenye gitigi utongoria gikiragirwo ni mundu umwe tano niki urona guku uguo raigua muturi ni athina hau Peter Kennedy nake ni ukuigua ni athina hau othe na tutikuga ati mwana wa uyu kana uyu ungi everybody is key no ria tuga focus nation kana nation ya Mount Kenya iturore ni ati tungikorwo tugiteithika tondu iticiti turaga no maendeleo maria megwikwo ni meguturira andu. Thank you Eddie. Wonderful. All right. Negwirire Freebid ni higurirwo thaa icio uguo no tume kiugo kameme kuri 40452 eno nigetha kwa halo nigetha we uge nduthi ukumigura mbeca cigana ririkana message iyo ndurario na kibata no wambire na kiugo kameme utume kuri 40452 haya reke turikie na maundu megi BBI horo ni uragicoka igoti-ini appeal ndaga ni ragia mahiga ndegete tukoina rumba no ndegete ate magoro ni mathi mahugo ni mathia maicoka petrol station tikuga kiria no ni tugukiona to ni twikire ni gufomo jaji kana timu ya jaji ni gwifomo niguo makiigue appeal riu kira ni ndireuria ground icio ciothe kana icio cigo to ni nyingi na gatonya no nginya twitikirie 21 no twitikania jaji ucio he undu maigite wagirwo kurorwo no ni tukiona appeal yeko niguo hiire gegethina na mbere no nie mayo ni makwa already muingi tondu ni ukaheo kamweke ga uthi gutua cira ka gucuka miti he undu hihi judgment ile ingi ya contribute mwikiri wa kura tondu he ground icio cire izitwo although court no tuga no upturn itua riu no hihi ni ukona kibarua kiritu no ni tukwinora guguthie ni tukumendra wega ni twero turege no guthi na mbere no tukumenya muinire uri guthi na mbere gatonye ne undu uroretwo muno wa mbere mutongoria wa bururi ni erigo ni violated gatiba gicunjĩ kia 6 niyo integrity na hindi we gitwiriga haha ni ndakwirire undu ucio ni ugwati hariwe ta mundu kiumbe na ta mutongoria wa bururi tondu mu Kenya no agithi igoti-ini agikorwo cira ucio itua riu rikurimeini uguo koguo mutongoria wa bururi through the Attorney General ni agirirwo ni guthi igoti-ini gukorwo akiuga guteanirio itua riu at a personal level. Wa keri ni kuga IEBC ni agwetirwo thiini wa cira ucio ati ti legally constituted koguo no ihote ina gitumi ya guthi igoti-ini guthie gwitetera ta IEBC. Wa gatatu ni andu aria makoretwo me proponent a BBI uria ni Waweru na mundu gwitwo Junet no mwaka mathie monanie ni ma mutaratara ucio wari mwega naguo ndu ngigwenda kuga ni atiriri gutiri jaji wonanirie kindu ona kimwe waririirie kiria gi thiini wa gatiba koguo maundu maria me thiini wa tigatiba maundu maria mari thiini wa mutaratara ucio wa watho because now it is a bill na mutaratara wa watho ungituika watho riria ungikirwo kirore ugitumwo kuri muingi kana ugithie referendum
na nikio hetereirwo kirore kia mutongoria wa bururi no mutongoria wa bururi ndangikira kirore hatari mutaratara ucio wa igoti gukorwo ukirika no ndirenda kuga gutiari na kurora kiria kiri thiini wa BBI content ya BBI kiria kiari ho ni process iria cihuthikite ticio ciagirire ni gukorwo ikihuthika koguo it is upon akina Dennis na akina Junet uguo ni kuonania ni timu ya BBI iria tongoragio ni Paul Mwangi urengo the makorwo makionania ni mahuthirire mutaratara uria wagirire gukorwo magikama na report ya BBI. Okay, tutanoka kwa mheshimiwa Mutonya thaa ici uguo ni thaa ira tigatiga ndeka ithathatu. As driving in computer college atongoria na anyitite mipareni ya COVID-19 na aria maigite mitaratara tore ndekirite na ministry ya health tondu rucio rwaku rwina bata naguo rutani wo tereba makagacirithia makiria ukahogene cia Topaz Naikuru Town Gilgil Naivasha Limuru Wagigi Ruaka Kayole Buruburu Ruai na Utawala amukira fufua uchumi special offer ya 25% tuikatana na corona amukira otogia kuchire thatu Vimone 0703 555 111 ni 0703 555 111 kana wadeke kigo Topaz otomekure 0703 555 111 wigwatere ofeno Topaz Driving School and Computer College ya peperusha usalama wako barabarani ikihada munyuki ithari ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil na hamwe na mage ciiko cia andu kwiruta muoyo kuongerereka kuria mwena wa Kirinyaga na huria biashara kuria Rugai he kindu mambiriirie kiria tugutaririo thutha wa ndeka ithano ikara mitambo-ini ya Kameme Kayokabo iki ikihanda munyuki ithari tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte no ũcagũre Ditrex aloe vera Ditrex cool mint Ditrex pine drops kana Ditrex yellow wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. tugakurekereria baratha ruciri ruru ririkana no thiko turatarĩrĩra rĩu nĩgetha tũkinye harĩa ha Madaraka Jackpot to mweri ithano June nĩguo magakorwo makĩneana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 kũrĩ mũndũ ũmwe na tigiti wa kũrĩa ũkũgata wa ciringi 50 ũgagũikia thĩinĩ wa draw cia ũmũthĩ nĩguo nĩgetha gũtarĩria draw cia ũmũthĩ no ũgagũikia thĩinĩ wa Madaraka Jackpot ciringi 50 ũgekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77700 na account nĩ mwekĩra kiugo Kameme kwenda kũigua muoni waku nĩ henya mheshimiwa Mutonya ũhoro wĩgiĩ appeal na BBI. Yes. Wa mbere nĩ kũrikana hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa appeal ĩno tũkiuga he kũndũ kũingĩ mũno mehĩtirie na mũno harĩa mahutagia ũhoro wa president directly na gũtua atĩ no akorwo agĩtiga gwĩtwo president makamwĩtaga Mr. na harĩa hihi kuonekaga ta president angĩkorwo atĩ ndarĩ na immunity rĩrĩa gĩtĩ-inĩ president mwenyewe nĩ araugire nĩ akũ-appeal tondũ wa mbere ona ndacavĩtwo agĩthiĩ gũcirithio igoti-inĩ rĩu tondũ kahanaga tarĩ ũracirithio nayo nĩ basis ĩmwe basis ĩyo ĩngĩ nĩ ya IEBC na nĩ appealĩte makĩrwo atĩ matirĩ na quorum thĩinĩ wa ũrĩa maconstitute commission ĩyo yao nĩ kũrikana nĩ kwarĩ na watho warutĩtwo mbere ĩyo no kiuga IEBC properly constituted na atĩ kĩndũ kĩngĩmĩgirĩrĩria gũkorwo ĩgĩka ithurano kana nginya referendum na koguo maya nĩ maũndũ mamwe marĩa mareyumĩririe na nĩ njũĩ no magũkorwo magĩtindĩkwo no nĩ kũroirwo mawakiri maingĩ president mwerũ wa Court of Appeal nĩ araugire nĩ egũthondeka bench njerũ na ara-certify ũhoro ũyũ wa BBI gũtuĩka agent koguo nĩ gũthikĩrĩrio na njĩra ya naihenya wĩta ũhoro mũhiũ na koguo nĩ ũhoro ũgũthikĩrĩrio na ihenya na Raila Odinga ĩndĩ no ararĩ Gĩthumo tondũ nĩ ũmwe wa partners erĩ a handshake na arĩa magĩciarĩte BBI nĩ araugire rege nĩ ĩgũcokereria na nĩ angĩkiuga ũguo na nĩo maragĩtindĩka maũndũ maya niĩ ndirona ta hena nganja ta ũhoro ũyũ ũgũkorwo ũgĩcokereria hihi mathiĩ kũrĩa igoti-inĩ na magerie kũmĩcokia
reri-inĩ nigetha itindĩkwo na ihenya o torĩa kũngĩhotekeka makorwo makĩmĩtindĩka na raini-inĩ ĩyo na koguo twetereire itua rĩa igoti constitution ya jaji ya tano magũgĩthondekwo hau bench ĩyo nigetha makĩrore maũndũ maya 21 marĩa magwetirwo nĩ high court kana maingĩ nĩ constitutional na kana tuone kana court of appeal nĩ ku uphold ruling hiyo actually no mhaka mothe matungumanio mothe 21 tona kangĩtigara kamwe tukwĩra gospel ya ngerekano ona rege nĩ ĩrĩ gospel twenda kũrĩkĩra kuga atĩ mũndũ ũrĩa no arabatara BBI gũkĩra andũ arĩa angĩ othe nĩ hasra in fact kaharo gaka kararwo Mount Kenya karĩ gathena kuria nĩ ga supremacy no hena BBI ũmwe no erwo we coka bunge nĩ ngagũtua minister wa interior ũyũ ũngĩ erwo nĩ ngagũtua kena athiĩ Western oige we nĩ ngagũtua deputy president athiĩ gĩcũa-inĩ oige nĩ ngagũtua deputy prime minister na nĩkĩonaga tarĩ strategy tondũ ũkũrikana na 2010 ũkũrikana deputy president William Ruto rĩu hĩndĩ ĩyo minister niwe watongoretie mwena wa no niwe wa benefitire mũno na katiba ĩyo tondũ niwe wagĩikarire gĩturwa kĩwe deputy president wa mbere wa bũrũri ũyũ nĩkũrikana aya angĩ othe magĩtũrĩte me vice president na koguo nĩno ndĩrona tarĩ strategy hihi ya kwenda ambe acokanĩrĩrie mbũtũ ciake na mwena ũcio nĩgetha akĩonekaga no marĩ o raini-inĩ ĩmwe no harĩ ha negotiation nĩkũrikana nginya hĩndĩ ĩno marathiana na kũrĩa Masai Mara na kũrĩa kũngĩ maũndũ marĩa mararagĩrĩria nĩ ũhoro wa iturwa iria cirakriĩtwo nĩ BBI niĩ njũĩ mwĩna rũthari mũkĩhoera BBI maũndũ mothe nĩmekũiga ngwenda rĩrĩ no mũhaka ũkorwo na ũigĩte mĩena yerĩ ũkorwo ugĩte BBI ĩkĩingĩra ngakorwo ĩngĩaga kũingĩra ngakorwo tondũ rĩu kĩrĩa in fact BBI ĩkoretwo ĩ mũhĩnga mũnene kuri mundu wothe urarũĩra gĩturwa biita na MCA mũbunge tondũ rĩu ona ng'ano iria tũngĩrathomerwo haha nĩ mũthuri ti nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũrĩa ũratanya icio cingĩrĩ nyingĩ mũno no rĩu BBI nĩ yũkĩte haha gatagatĩ ka mũhũranĩri tondũ gũtiũĩkaine ndaratuĩka ndĩ kũhutia gĩthurano na boundaries constituency ona ndũĩ kana yanyu nĩ ĩratwaranio ndũĩ ũkarũgama kũ BBI ona korwo mamenye kabara yambĩte kwehera nĩguo tuone 2022 gũdangiuga horo njuge atĩrĩrĩ nĩ ĩmwe nĩ njũĩ nĩ gũtũrehera mũndũ wa huduma namba yaririkanire mũirĩtu wĩtagwo Wanjĩ wa Gatonye wa kũrĩa Gĩbiko huduma namba tarĩu ũngĩkorwo tarĩu nĩ akũbanyu nĩ tũgũtuĩria tarĩu kũngĩ andũ mahikĩte kuma Thĩka na Meru na kũrĩa kũngĩ ũratũmĩrwo message ũko na rĩngĩ woimire Meru tene ũkerwo huduma namba yaku ũkamĩgĩra Meru koguo nĩ kwenda ũrĩtũrehera mũndũ wa huduma namba matũtarĩrie maracokia kũrĩa kĩbandĩ gĩaku kiumĩte kũrĩa kĩimĩte na rĩngĩ nĩ wakiumire kũu mĩaka na mĩaka kau nĩ kaũndũ kwenda ũrore tondũ andũ nĩ maroka obici yakwa aingĩ mũno rĩngĩ we wakiumire kũrĩa maragũri tene ũgĩkĩhika gũkũ Gĩkũyũ-inĩ no huduma namba yaku ĩrakwĩra ũcokie kũrĩa kũrĩa Banti Forest na nĩ wakiumire tene kaũndũ kau nĩ mũkwenda mũtũrorere ndona makiuga niĩ no kuga kwa hĩri no nyongerere kuga atĩrĩrĩ he mũndũ wĩtagwo Karanja wa Nox ũtigĩtwo nĩ mama kuma kũrĩa Kĩrwara we na bamĩrĩ yake mamũkĩre policy itũ Kameme na Tambaratha njoke njuge Ngai wa mwarorathima athikĩrĩria a Kameme na maramĩrie mĩhaka mũthenya wa ũmũthĩ. Na yeye sekodige. Ona ni njokerie Mbaratha wothe watũthikĩrĩria ngatho. Asante sana ninyi mũtũmaga tũkorwo gũkũ a Dr. Hook a Danitwe kũrĩa wagĩtere wa Pati Difa wa Thandie kũrĩa Ũthĩrũ Mzalendo. Asanteni sana nĩ gũtũthikĩrĩria na nĩtũkenaga mũno rĩrĩa twĩ hamwe. O ta ũrĩa tugaga maita maingĩ gũcira ti gũtua cira. Asante nĩ wewe wakiugo no igoro. Yeso kama sinani kula kuleto tufala ni tudathi kwa mbe kola kebibia na moyo milioni 20 to kono kugire ku tudathi nege tunataka igire ono